Rungu rwa muti uyu ni watuĩtwo gĩikaro kĩa mwanya gĩa kwĩgagũra na kũnina nyota, na mũira mũndũ ambĩtie mĩhang'o yake ya o mũthenya. Aingĩ mageragĩra hawa kawĩra kũringa kĩmwe, na rĩrĩa riũa rĩakĩrĩria arĩithi a mahiũ magomanaga haha kũnyua cũrũ ũyũ wa mwere. Jane Muchoka arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtungata agũri yake, na cũrũ ũyũ ũrĩa ũtukanagia na iria na maĩ ũrĩ mwĩthĩ thutha wa gũkorwo wĩigĩte kwa ihinda ũgagate gĩkĩro gĩa kũnina nyota ĩrĩa ĩrehagwo nĩ riũa ihiũ gũkũ. Nĩ nduta biacara ya ũkio cũrũ nkendia, naguo cũrũ ũrũthagwa weraga mwere ukathera ukathambia ugakia wakia rĩu ukaruga mbithi ĩra na choria na kauri warĩkia wekĩra mĩtũngi-inĩ rĩu ũkathi thoko-inĩ ũkathi kwendia. Ũndũire na ikĩro cia bata cia cũrũ ũyũ ũgima-inĩ wa mwĩrĩ nĩcio itũmĩte aikari mawende, na kũringana nao matingĩũringithania na maĩ, njohi ona kana soda, na atĩ maũcamĩte na makamenya mabata maguo arĩa nĩ hamwe na gwĩkĩra mwĩrĩ hinya. Hawa kawĩra andũ maingĩraga makiumaga, na ũingĩ wa agũri ũratũtarĩria ũrĩa ũndũire wa cũrũ ũyũ wĩtĩkĩrĩtwo, nawe nderiraga kũhũra biacara ĩno na arauga nĩ ihinda rĩega mũingĩ gwĩtĩkĩra irio cia ũndũire. Mwere bũrinye nene mũno bwakaga mĩndĩndĩ ya mwana inya kĩremagwo ikuthi inya bamwe bakagwatana kainya gakuthi ĩndĩ kũu mwere ũrinya ngeruki ya mpempe mũcere mwere ni ũrinya. Agĩtanie na mũthuri ũyũ tũkĩona maya ta maũndũ mageni. Kila mtu yuko na matamaduni zao. Sasa sisi tuna Kiwaria, wengine ni Taraka, wengine ni Kikuyu, lakini kwetu hakuna. Irio cia ũndũire no ituirie ngumo ya ũguni wacio mwĩrĩ-inĩ, na cũrũ ũyũ nĩ wahũthagĩrwo mũno mĩaka ya tene, ĩndĩ no hinya kuona hamwe na irio imwe iria ciateanĩirio. Cũrũ ũyũ wa mwere nĩ kĩnyuo gĩa bata kũrĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ, na rungu-inĩ rwa mũtĩ ũyũ nĩho andũ aingĩ mokaga kũnina nyota wao kũrũmĩrĩra riũa ihiũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma hawa kawĩra kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karithi wa Mũnene.